that you look into these matters dispassionately, with an eye solely on evidence. Gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waiguru nĩgĩthire na mbere ũmũthĩ bunge-inĩ ya Senate. Cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11 arĩa macagũrirwo gũcirithia Waiguru. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ Waiguru nĩeteteire na njĩra nene gũkũ akiuga we atherete ta mbamba na MCAs a bunge ya Kirinyaga nĩ kumuonera maramuonera na maũndũ marĩa matamanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate marongoreirio kũmũcambithia o ũndũ ũmwe na kũhaka rĩtwa rĩake ndoro. It was therefore an embarrassment for us to watch my county assembly members sleeping in the assembly for a night prior to the impeachment proceeding and roughing up fellow members just for raising a point of order. This sort of conduct brings county assemblies and indeed the entire devolution system to disrepute and must be discouraged. While we have differences of opinion with MCAs, Kirinyaga has never been the subject of any actions that would require people to sleep in the county assembly. Mamwe marĩa Waiguru acukĩirwo nĩ hũthĩri mũru wa wabici, ungumania, ũheani mũru wa kandarathi o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra marĩhi ma thabarĩ atathire, maũndũ marĩa mambũrũrire rugarĩ na njĩra nene thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, mawakiri ake magĩkinyangĩrĩria thĩ mĩthingi ĩno. You will agree that this was an unfortunate process that must never be repeated. I ask, however, that if you find the allegations are malicious, unfounded, and were calculated for the mischievous purpose of harassing the governor of Kirinyaga, that you will declare these processes to amount to abuse of office by the MCAs. Ona kũrĩ ũguo, MCA wa wodi ya Mũtira Kinyua wa Wangũi ũrĩa watemanire mũtaratara wa kũhagũra Waiguru nĩekorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ akĩendwo aheane ũtheri wa maũndũ marĩa matũmire mahagũre Waiguru. Do you have evidence showing that she received any money? Tendering process is being manipulated. No, the word you have used is criminal enterprise. Yes, and I want to prove and it's corruption. And you've talked about corruption because of the purpose of trying to defraud the county of funds. And I'm asking, do you have evidence in your motion showing the governor receiving any money from these successful bidders? I want to say that I want to prove that her hand was actually in this tendering process, and the onus is on her head to actually prove that she was not. Thank you for confirming that you don't have that evidence. Ũmũthĩ uma mũthenya wa ira naguo mũthenya wa rũciũ Waiguru nĩagakorwo akĩheo mweke wa gwitetera na thutha mũtheri kamĩtĩ ĩno ya andũ 11 ĩthĩ yandĩke riboti nginyanĩru ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtemanio bunge-inĩ ya Senate mũthĩ wa gatano. Angĩkorwo riboti ĩyo ĩkonania Waiguru ndarĩ na mahĩtia mothe, kũhagũrwo gwake no gũgateanĩrio, no angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩkona arĩ na mahĩtia, kũhagũrwo gwake nĩ gũgakindĩrwo ũndũ ũrĩa ũgakinyanĩrio kũgerera kura iria igaikio nĩ senators marĩ othe.